Makiuga gutire thimo ya Mugikuyu yuragera thi na kwa kwigaya ti gukua. Ngeithi cia mwanya kuri we mwiroreri wa Kameme TV oro hamwe na andu awarubaga aria turari nao Juma uthonini. Tafarira ni thandi cia wendo kuria tutwikanagia ngongo na ngongo tukimurehera mohiki ma kiriu na maunduire witu wa Ugikuyu. Wananyona ukamenya ni maunduire witu. Na muthenya wa umuthi twina tafarira ya mwanya muno ni amu tutwikanitie ngongo nginya guku Kiambu kuria turacemania na mundu ti mugure uria gukorwo agituhe karugano gake uria okite o nginya gugakinyagia ati ni kuguraria. Kainge na kainge ni tuonaga muthuri okite kugurariria muka. Hihi kuri andu aria mathiaga kwigurari magienda kurenga Kiande hathiaga atia? Gikunyita ugeni getwo Wahome wa Ndiritu. Kwiragwo njau itari nyina niyo icunaga iguku na muthenya wa umuthi ni tucerete nginya guku mwena wa Kiambu kuria turacemania na mundu uria utumite tuke guku igongona-ini riri ria umuthi. Gwirire ni igongona ria mwanya, igongona ritafanitio kwa njira ya mwanya, no ni wega tumenyane na mundu uyu twitire guku wega akorwo agitutariria maritwa make wega tukimumenye ona tugikimuonaga wega. Amaritwa makwa nitao Teresia Mugure wa Kanyutu. Makinya maria ngerete ti manene tondu nie ni kuhoya kirathimo kana na kiria gikuma iga gukigura tondu ndiki muthuri. Koguo ria twekire no guikara twikarire thi na my mom na kikinjira uria mutaratara uthiaga na ngikirwo ni ngugiuka hane tari indo ndakirehe na ngiandikirwo list ya indo iria ngurehe kuringana na uria we akiguritwo, no he imwe itangiarutire to ti muthuri urarehe. Thutha wa kwigura tukiona igongona riri no rithie ririkitie na gutinirio Kiande ni tondu riu miaka ni gikinyire na ndina ciana kiona hatiri bata njuke riri na ngoka ringi to hatiri muthuri uroka gutarirwo indo iria ararehe na muhiriga kana family makiona ni wega. Ni ndahetwo kirira ngerwo mutumia wa guka kwigura kana gutinia Kiande acaragia muru wa nyina uria matwitwo kundu kumwe, na tondu nie ndwitwo kwa mami ndi nyina wa mami koguo no ingioire riu my brother uria nake utwitwo ithe wa mami. Riu uyu murona haha ni my brother uria riu utwitwo guka na ni riu ni nyina wa mami. Noguo niguo uhoro wa Ugikuyu uthiaga. Witagwo Mugure na wauga wigure. Hatikire na thina guku ngona mehaririria marathie na mbere wega, ngarora haria ngona ngoima ni ciarikia gwitikirika. Uguo ni kuga igongona riri ria muthenya wa umuthi no nginya rikorwo rigithie na mbere. Na ngona kuria na andu no kwihariria marehariria kuruga, ngona kuria kwi miji jahe mukimo nginya shabachi nyama guku ni tu guku gutire na ngaragu. Mugure riu ni ikinya rinene muno woya na ngwihoka ati atumia riothe maugaga mathie kwigura ni makuoya ikinya riri ria gukinya nginya muthia wa makinya maya ni mutugaga muthia wa mohoro ni kurenga Kiande. Na ndimurithikania ati mutumia ndangihota kwigura kiria akoragwo agika akoragwo agithie kugura kirathimo.
na ngona harĩa atumia nao mena kĩgutho. Ndĩrakwĩra gũkũ nĩ kwega aya atumia marainĩra kĩgutho na to kũina tu, ndĩrona marakĩinĩra gĩtiro. Mbeũ ya kĩrĩu nĩ njũĩ matiũĩ gĩtiro nĩkĩ. Ũngĩrora ũrĩa maraina kĩu nĩkĩo gĩtiro. Ndumeone no hĩndĩ arahũra kamimbiuta yaruruma kĩbũyũ kuĩte ũ. Kĩu nĩkĩo gĩtagwo gĩtiro, na ndĩrakwĩra ũyũ nĩ mũthenya mũnene, na nĩ wagĩrĩire kũnjĩtĩkia ngĩkwĩra atĩ nĩma nĩ mũthenya mũnene. Moro wa mĩbangĩre ya igongona nĩ ndahirwo support nene mũno nĩ family, mostly my mom, my sisters and brothers na arata akwa, na he kirabu tũkorwo twĩ kĩama tũkorwo nako gĩtagwo Club Vision. Acio rĩu nĩo maheire support ĩrĩa nene biũ tondũ ndiacaririe andũ a gũka kũruta wĩra nĩo mandutĩire wĩra wothe na hatirĩ ũndũ wahĩngĩcanire ona ũrĩkũ. Niĩ kuma gũkũ ndathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya handũ hetagwo Kamĩtĩ Kona nĩgetha nganyitane na andũ arĩa maroka kũrenga kĩande. No karigwo andũ aya maroka kũrenga kĩande nĩ arĩkũ, na ngwĩrire mũgũre nĩwe ũrerengera kĩande. Nĩ ngũkorwo ngĩgũtarĩria makĩria ũrĩa haha hathiaga. Na kuma Kamĩtĩ Kona nĩ ithuĩ acio nĩ twambia rũgendo twerekeire ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa Kĩambu tũgĩthiĩ kwa mũgũre. Mwĩroreri wa Kameme TV, ngwĩhoka no ũratwarana na ithuĩ, nĩ ũraigua karũgano ka mũgũre, na ngwĩhoka nĩ ũrathoma kaũndũ kamwe kana twĩrĩ. Kaũndũ karĩa niĩ ndarĩkia gũthoma nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũroka kwĩgũra hena indo ũtetagio. Ndũgagĩkorwo ũgĩthiĩ haraya, nĩ amu thutha wa kahinda gatarĩ cĩhĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra itĩna rĩa kerĩ rĩrĩa nĩ igongona rĩo rĩenyewe, na tũgĩcokereria nĩ ngũkũhe maingĩ maigie gĩthũmba na nyarũme. Ndũkeyũrie nĩ ndũ, nĩ ngũcoka.